Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Makĩrega hinya wa igũrũ, magĩciria mĩago ya thĩ ĩno ĩkamarehera mũnyaka. Andũ a thĩ rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, magĩciria hinya wa thĩ ĩno nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, etereire hinya wa igũrũ. Honokia Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, etereire hinya wa igũrũ. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga. Nĩ ũndũ wa 30 days. Ona ndikwenda kũririkana, ndikwenda kũririkana, no mĩhuko ũrĩa yakuĩte rĩ, ngwĩciria nĩ ũranyonire handũ. Nĩ njihũrĩtie mũhuko na mabagi. Oh yes. Yeah. No rĩu mwĩroreri nĩ agĩgwetereire kana nĩ atĩa, Steve? Nĩguo wetereirwo gũkũ ĩ. Yeah. Ĩni na metetie ma request hapa na pale. O biũ. Kamere iria ũbangĩte kũringana na rhythm yaku rĩ. Yeah. Nĩ ũkũthaka. Icio ingĩ tũ every week. Tũgathiĩ twanjĩtie na iria ciatigara. Yeah. Oh yes. Ĩni. Ona Nĩguo gavana tũgwĩka. Maish wa Kĩgoco arakĩnjĩra nĩ agwetereire mũno. Nĩ wamũmenya. Nĩ ndamũmenya. Shiko Frederick, Shiko Kenya, mũndũ gwĩtwo John Shikegwa, Dr. Mwangi, mũndũ gwĩtwo Msowaga Kidori, kũrĩa ũguo kũndũ gũgĩtwo Gĩtarũ, onake nĩ agĩetereire mũgithi. Hai Karĩ, nĩ njĩtagwo Mbũrũ na njetereire mũgeni mũno. We. Ah, ngagĩkĩona Wangĩciwa Kagũre kũu marauga atĩa? Nikaili tukietwo Sasha niko Dandora phase 2 nina watch tuko na mam, kwa hivyo mugithi wanyu uke kabisa. Oh yes. Haya, na daktari Mwangi no anajiri hana kade gitagwo maisha wa maproperty. Niko ndani sana. Oh yes. Yes, nogioretwo J arauga tuko ndani, Dax arauga tuko tuned. Thank you, thank He you. ũngĩ niko Kiserian kwa duka, tumeamua ni mitambo leo kabisa kabisa. Thank you. Thengio mũno kuma na wa Kiserian. All right. Koguo Ĩni. kama ihinda nĩ rĩaku. Yes. Ũgĩkorwo ũgĩtũcanjamũra na nyĩmbo, Ĩĩ, nĩguo. o ũrĩa ũinaga, o ũrĩa ũkoragwo wĩbangĩte ithuĩ Yeah, hau yeah, rĩ, yeah. Aha. hau tũtirĩ, but nĩ ndĩrakĩmenya nĩ tũharĩrĩirie maũndũ mega. Arĩ mũthenya wa Wednesday, nĩ mũthenya wa wendo. Yeah, sure. Nyĩmbo iria mũno makĩria cigĩkoragwo cikĩrũmbũiya mũhĩrĩga wa Sara. Yeah. Ĩni. Oh, yes. Sara, Na boy nĩkĩo chala twĩ kama haha. kariganĩra. Kĩo twĩ haha nĩgetha tũtuĩke a kũiga andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Oh yes. Yes. Take your time. Alright, Kamau. Yeah. Ngorie rangi ũyũ nĩ ũrĩkũ tondũ tware gũkũ guothe? Rangi ũcio rĩ, Ũyũ na ũmenye nĩ mũbuto import. Nĩ ndĩramenya harĩa umĩte. Ehe. Ũcio nĩ yellow. Mwagwatuo. Ngwĩrire we are colorblind. Niĩ ngwĩtaga beige double indigo. Mwagwatuo. Aya. Tũkĩrĩkia nĩ ngũmwĩra which color is that. Okay. I tell you. Sawa sawa. Twende kazi. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo nĩ mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu, hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ohore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Oka. Haleluya. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Shemu Karake. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye, wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira, arĩa matũnyũrũragia mamenye, wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Oka. Niĩ ndũraga ndĩũragia kaĩ wendo ũrĩ hinya atĩa, tonyaga mũndũ mũgima akahana ta gakenge, wendo no ũtũme nginya mũthamaki aite maithori, aingĩ managera nange no nĩ ũndũ wa kiugo wendo, aingĩ managera nange no nĩ ũndũ wa kiugo wendo, kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ, wendo we ũtũmaga ngoro yakwa ĩgũthe ta ya kana, korwo gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩ mwĩhia, na nokĩo ngwĩraga kaingĩ wendo kari ũrĩ wakwa, tigana na andũ maragie wendo kari ũrĩ wakwa. Oka. Magimaish. Geithia Wanjikũ wa Sunset. Atĩ niĩ ndũraga ndĩũragia kaĩ wendo ũrĩ hinya atĩa, tonyaga mũndũ mũgima aka Kahana ta gakenge wendo no ũtũme nginya mũthamaki aite maithori aingĩ managera nange no nĩ ũndũ wa kiugo wendo kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩndĩ wendo wĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩgũthe ta yakana korwo gũkwenda nĩ mehia kaba niĩ ndũre ndĩ mwĩhia na nokĩo ngwĩraga kaingĩ mwendo kari ũrĩ wakwa tigana na andũ maragie mwendo kari ũrĩ wakwa igua mwago ũkanako Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro ũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe ndĩkũimanjini wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro ũndũ akahiũha mwĩrĩ wothe ndĩkũimanjini nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ Nyoteria ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora ĩtahutia kĩreru ĩtahutia njohero wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimanjini Iwe niwe nyonaga thakame gateng'era karĩo nĩ wendo ta njohi ndakũimanjini iwe niwe nyonaga thakame gateng'era karĩo nĩ wendo ta njohi ndakũimanjini nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ Nyoteria ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora ĩtahutia kĩreru tahutia njohero wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimanjini Atĩ kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ningĩenda kũimanjini ngĩheo nĩ ũngĩ kĩrĩa ũheaga gũtirĩ ũngĩ ũngĩhe na ningĩenda kũimanjini no hagĩe na ũngĩ nyau ĩrĩaga mbĩa ũkĩrĩaga ngũkũ Nyoteria ndĩ nayo ya wendo nowe ũngĩnyotora ĩtahutia kĩreru tahutia njohero ĩwahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimanjini Ũka. Oh mama Idi, oh mama Idi, oh mama Idi, mama nakupenda. Oh mama Idi, oh mama Idi, oh mama Idi, mama nakupenda. Itawezekanaje tufanye mapenzi pasipo na fikira? Itawezekanaje tufanye mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu mama, mama nakupenda. Heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu, Heri niwe peke yangu mama, ninakupenda. Hopa. O maisha matamu na tena ni mafupi. Oh mama Idi, mama nakupenda. Maisha mazuri lakini ni mafupi. Oh mama Idi, mama nakupenda. Itawezekanaje tufanye mapenzi pasipo na fikira? Itawezekanaje tufanye mapenzi pasipo na fikira? Heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu mama, ninakupenda. Heri niwe peke yangu mama, heri niwe peke yangu, heri niwe peke yangu mama, ninakupenda. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tuwe mimi. Namenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Kici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona, ndĩramĩonire twamenyana. Kweri mũndũ no akũrĩre riko, ti niĩ nĩ Gĩkũyũ oigire. Natuire nduĩrĩirwo shati fungo, ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra. Kĩũragio mara ya muma namo, anga nĩmakũrekereria. Ndaima njini tiga no Wanjeri, twacemanirie gwa Gĩkũyũ. Akĩndeithia gũkiria ngita, ndetĩtie Wangarĩ ndani. Nĩkĩo nguoya mbũri na 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime. Oka nako. Natuire niĩ ngomaga ngari-inĩ, mbendirumu ndiramĩonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru, cingeithagie morning ndani. Ndaima njini tiga kamande, investor twacemanirie. Ngĩrĩha balance ya mũgũnda, ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Kwĩ mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa, ndĩrĩinaga nginya ngakua. Ndakuonire mũgĩcabu andũ irio, ũthoni wa kĩongo ithe wa karo. Ngĩgũcema rĩngĩ ũkĩhe ndĩti, tũgacemania twarangagie. Nĩwanyendirie ona ũkĩhikĩra, ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguoya mbũri irĩ 90 ndacĩria aciari matũrathime. Waka, waka. See ya. Chapa, togno, togno. TT. KDF. Ucio na ndangĩcũnga. Oh yes, oh yes, oh yes, asante sana. Hey, rwĩmbo rũu nĩ rwende. Rwĩmbo rũu nĩ rwende. Ndĩrona o tũ emoji kũrĩa FB tũgĩthiĩ ũguo tũtongoretio nĩ Wanjeri wa Kariũki. Ona rũgwĩtĩtio request nĩ andũ aingĩ mũno mũno mũno. Wow. Atĩ mwarwĩta atĩa? Nĩkĩo ngũkũracĩria. Ithe ndwaigua nĩkĩ kĩ hau? Kũracia na Russia iratwarana ũguo. Russia. Kũracia na Russia. Mekũrata icio na andũ mareka ũhiki. Nĩ rĩu congregation gũcemania andũ makĩria nĩ mehia. Budget ĩ thĩ. Rĩu andũ maigua Akona ehe. What a solemn idea. Atä atä. Eh, kaini. Ehe. He, no igua nginya mbũri 99 tondũ no akĩtagwo kenda mũiyũru karĩ Kenda mũiyũru nĩguo. Kenda mũiyũru. 99 kana kenda mũiyũru. Mũgĩkũyũ ndaugaga, mũgĩkũyũ ndarĩ kuga atĩ igana. Ehe. Na nĩ tondũ no nĩ ngũmũria nĩ ũndũ wa kĩ. Nä å ndå wa Tagwo kä? kenda mũiyũru. Nä tondå wa kä? Yes. Ah. I tell you, Aha. twenda gũgĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna Kamau, ndagĩka igĩrĩ tu. Ũgĩkunde tũmaĩ kana o kĩrĩa ũgũkĩenda harĩa hena variety. Aha. Ũcokererio haha kwa haha na nyĩmbo cia mũthemba ũngĩ. Sawa sawa. In the meantime, ngagĩkĩona Shiko ako tuned and Vincent na Njeri pia wako ndani ndani. Acio nĩ amenya nĩ aku. Athoma. Ah, Shiko. Ĩni. I mean, Shiko wa Farmhold, Njeri wa Farmhold, Hoi Shiko. Vincent ona Fred Kahũra me kũu mekĩrĩte TV ciao ciothe kũu rĩ. Eh? Eh? Me kũrĩa ũguo Farmhold Ventures Limited. Ai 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 ai. Matiragĩkorwo makĩra andũ mena project kũrĩa Matu Town. Yes, eh. 10 minutes only, na wathiĩ na cash nĩ 140,000, icio ingĩ ũgakĩrwo kana ĩhĩ warĩha cash, ũkũrĩha cash 140, ĩĩ, 150, ehe, o ũguo ihinda rĩrĩ rĩa COVID, by the way. Kabisa. Na no wĩkorwo ũkĩmenya kwĩna project ya 150,000, 160 till 190, ĩĩ, 150, 160, 170, 180, 190,000. Yani ona hatirĩ handũ ũragweta 200,000. Ehe. One something gũcoka thĩ. Matiĩtĩkĩrĩte ũguo. Oi, Nĩ andũ a Kenya. mararũmbũiya andũ. Ĩĩ. Oh yes. Nĩ Na ihinda- mũgũnda ũyũ rĩ, Ehe. nĩ freehold. Yes. Na ready title deeds cirĩ o kuo. Aha. Na ngwĩciria rĩrĩa twagĩthire nawe nĩ wakĩonire nĩ kũndũ gũkũrĩte, Ĩĩ. kũndũ kũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo gũgĩkũra. Yes. Na nĩ kũndũ kwĩna ũgitĩri, nĩ wonire police station, Cukuru hau. nĩ wonire thibitarĩ wa Matangi Matu. ma maĩ KRM. I tell you. Bara hau kuma Matu town ũrathiĩ ũguo na hatirĩ ndwahora kona 1 2. Aha. Nĩwona taũni ĩ harĩa thutha. Na nĩwona nĩ mũgũnda wa gũkĩhanda indo, nginya mbembe nĩ wacionire ũrĩa cigĩkũrĩte wega. Ĩĩ, ndaciona harĩa ũguo kahũra thaa icio rĩ. Yes. Twathiĩ ũguo nako gaciko rĩ. Ĩĩ. No gũkũ karetia kũrĩa na mathimũ. I tell you. Ĩĩ, nĩ kũndũ Hihi, kwega biũ. no project ya Matu menayo? Aca, menenge menenge na gũkũ 6 kilometers off Kangundo Road. Oh, yes. Mwena ũyũ ngwĩna project ici, reke ngwĩre kĩndũ kĩrangenia mũndũ wothe wathiĩ, Oh yes. maroka na good feedback. Oh yes. Nĩ amu andũ acio nginya ona ũngĩthiĩ wabici yao rĩ, Ehe. hatirĩ handũ hena ngarari ona ũrĩa tũramera, it is bigger and better wakinya kũrĩa. I tell you. 6 kilometers off Kangundo Road, mwena ũrĩa wa Eastern Bypass. Ehe. Ũgathiĩ ũgakora mũgũnda kũrĩa kwĩna thitima, kwĩna maĩ, ũgitĩri na ingĩ nĩ pa. Oh yes. Na mĩgũnda mĩthime na dimensions exact, Ehe. 50 by 100, na bei rĩ, Yes. hatirĩ mirioni. Eh. Ah, ah, ngiri Acha. 900, tamba weherie 100,000 ĩyo, wambe ũigĩre nĩ 600,000. Aija. Ũngĩhota kũrĩha cash, ũngĩremwo rĩ, maringe 200,000 I tell you. ta deposit. Ici ingĩ 400,000 in a period of one year, mwaka mũgima. Na harĩa ndĩrakwĩra mĩgũnda kwĩna ready title deeds. Na nĩ freehold, atĩ ũrĩa ũkwenda gwĩka na mũgũnda wamba kũigĩrĩra kĩrĩa ũraigĩrĩra rĩ, weciria weta na hau kamũcemanio, you do what you want at your own pleasure, akĩrĩ mũgũnda waku. That is amazing. Yes. That is awesome. That is fine, thank you. Yes, that is fantama gorgeous, andũ a farm holder. I tell you. Ĩni. Na nigetha tuthome ndũmĩrĩri cigana ũna, Sakim pianist arakĩnjĩra huyu jamaa anaenda mbali, ako super fine, msalimie. Nĩ Aki, Sakim. Thanks, nĩ niĩ arauga ũhoro wakwa? Nĩguo rĩu ndarigwo kana nĩwe Nĩ niĩ. kana nĩ Kamau. Nĩ niĩ ndĩramwĩrire thirĩ wakwa ararĩ naguo ndaganjokerie pianist. Nĩ Reke atherio 30 days ũhoro. ithire. Na Njĩgũna wa Ruthuri agakiuga ngeithĩria mũingĩ ũcio. Okay. Ah, e sawa, oh, ngwĩciria ngwendaga gũkiuga mũini ũcio, na ndĩrenda gũgĩkorwo ngĩrora register ya today ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ Henry Kibe ya shareholders a Facebook arĩa makĩgerete gwa Gĩkũyũ Television, na no tũgũgĩkorwo tũgĩcũthia kwa Njogu Kĩgonyi wa Cũcũ o hamwe na kwa Rose Mary Kare page, na nĩgetha tũkĩone arĩa marĩtie. In the meantime, ngagĩkĩona Wainaina Day, Wainu Shiko Kenya, Henry Kibe, Jane wa Githurai, Ambitious Alice mwene Naivasha, Shirotosh na mũndũ ũgwĩtwo Masidi Nyambus na mũndũ ũgwĩtwo Anshiko. Liz Shicks, Aizongesh, Fiditash, Msupa wa Mam wa Nakuru, Mimo Sherika Esther, Jane Wajiko wa Sun City, Daniel Jamuhuri, Dr. Yule Mpole wa Ige Kero, Winnie Muirore, Sam Kush kutoka Nakuru, Dr. Adha wa Roi Mori na mundu ugwitwo Sami T K Wamboi, Liz Vic, Innocent Sarah, Tez Recha, Alice Njenga, mundu ugwitwo Nicholas wa Masi, Ilest Mashawa Nakuru, Esther Carmina na mundu ugwitwo Msoka Mam, MC Maji pia na mundu gwitwo Tayo Dante, Gracie Maria Kare, I see you Msom cute Nancy Komo, number 35 to Fidelis Jockey, Grace Gathoni, Nimo Virginia, Ann Morage, Christine Karua, Budget Mwangi, Alicia Baby akana Alicia Babes, mundu ugwitwo Sophia Jerry Sammy Holt, no marathi na mbere Rafael wa Mwere, Sarah Gitao, Teresa Sweetheart, Betty Gitahi, thank you so much, mundu ugwitwo Brenda Njoroge, Lois Gina o hamwe na Ruth Karanjo. Wow. I tell you. I have heard. Number 50. Na bas. Yes. Na ndio hiyo. Ah, ndio hiyo. Najua kuna kitu kingine ndio hiyo. Ulisikia wapi? Uliona kwa nani? Hebu soma wenye wamefika huko. Na ndio hiyo basi ndio tunasema tunawasomea. Gũkũ ndĩrona mafansi tũrarĩanĩra nawe thani. Haja. Mokĩte mwena waku na moka mwena wakwa. Thank you so much. Yes, koguo he group ĩretwo bunge othe nginya meka mũcemanio. Alright. Ũrĩa ndakwĩra he kandi ĩretagwo Sam ya Kawangware yekorire ĩtarĩ magũrũ na ndiũĩ nĩkĩ. Me hamwe marona TV gwa cũcũ wao. Thank you very much. Dr. Mwangi mena Danwa Art Cafe. Ena Dax e mwena wa Thika. Oh, yes. Ena Zipi arauga fit kabisa. My schoolmates from Jomo Kenyatta High Schools arĩa twĩ tuned. Thank you, don't take it for granted. Oh, yes. Hena kada ĩtagwo Platinum. Oh, yes. Douglas arauga mimi nataka munipatie niwaundie posta moja kali, nimewapenda bure. Haja, free of charge. Yes. Tutakupatia, tutakupatia Mcemania kazi. na mtoto wa Sonko. Oh, yes. Hena angĩ mareta Invisible. Invisible nĩ kũrĩ kada ĩtagwo Black Coffee ĩrĩa ndakwĩraga. He, marĩtwa mau mena guoya. Black Coffee rĩ ĩikaraga mũrĩmo. Invisible. Hena Invisible na hena Investors na hena Bunge. Kweri. Nĩ magayanĩtie kũringana na mĩũkĩre ya kĩ maũndũ ũrĩa tũgĩkaga. Nĩwakĩigua hena hena Investors. Mheshimiwa. Ni waheshimiwa. Yes. Hena nginya Beka wa kũrĩa Limuru arauga show ni tamu sana sana sana. Thank you. Tunashukuru sana. Oh, yes, yes. Hena woi gaka nĩ kairĩtu twendete. Stella ũriro wa wendo wa njĩra leo for once ndakinya ndaciakia. Wow. Thank you mena Magi wa Maria marauga tuko ndani ya mitambo. Enjoy. Endeleeni kabisa. Na heno gĩtagwo Gidi Kocha hena PS mena madam Kama wewe wake. kuhagĩrĩria. Oh, Yes, yes. koguo so far andũ nĩmokĩte biũ. Ogeretwo Benald Mucho arauga kazi ni nzuri kabisa kabisa. Thank you. Ĩni MC Mathenge ndĩrakuona kũrĩa Grace wa Mashamba Membli. A plus ndarĩ aragera ũmũthĩ kũu. Ngũrĩkia na yake. Oh. Ĩni. AP Shori rise. Epishori ona ũngĩrora mĩtambo kũrĩa ekuo. Ĩ kũrĩa ũguo nĩ ngũmuonete ahang'ĩte mũno Ĩ. mũno makĩria. Kabisa. Ona gũkũ kwa Rosemary Curry page by the way wamekuja Wamenjoo. wamejaja kujaja. Ah. Tũgagĩkorwo tũgĩcokia ngatho nĩ wendo mũingĩ, wendo mũthaka. Nona ũrĩa Dagi Ĩ. arauga hiyo posta ninaunda kali sana. Wow. Nĩ Dagi wa Kabonia at ease. Asante sana. Ĩni. Judy Kameri kuma Huruma, Lois Ngina kama ukuhĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Yule Mpole wa Igĩkĩro othe nĩ magerete gũkũ kwa Rosemary Curry page. Shiko Kenya ngwĩciria nĩ araugire makasiriko makwa na arauga ndigũkasirika rĩngĩ. Agerete kũgera. Oh. Yes, yes, amekuja kukuja. Ah, good. Koguo andũ nĩ magĩũkĩte na njĩra ya mwanya. Kabisa. Ona Jane Wanjikũ wa Sun City ĩ nĩ egũkiugĩte ũmũthĩ arerorere nyũmba nĩgetha aigue ta Mtaani. kĩnyũmba. Very good. So kama umekuja tena na tena na tena. Yes, I'm here again. Oh yes, wĩ wothe. Ndĩ wothe wothe. Nyonaga ũkiuga ngita yaku nĩyo kĩ? Ngita yakwa nĩyo my life. We, na Kamau. What is your life? My life. My life. Yes. Eh? Eh. Tareke tu. My life nĩ kĩheo kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Alright. Atĩ no MC njũke haha tũgathĩrĩrie maũndũ maya mothe ũmemerekie. Oh yes. Oh yes. Na no ũikare kũrĩa wĩke maũndũ ma kũria mĩciĩ ona ũtarĩ mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Na I maũndũ see. mangĩkĩagĩra rĩ. Ndonete nginya ũgĩtara mĩciĩ. Biũ, niĩ nĩ ngarĩria andũ ũrĩa magũikara mĩciĩ based on my I tell you. Ũngĩkĩona macio ti maiganu rĩ, no ũcemanie na Kamau Kaini nĩ abundithanagia ngita. Yes. Na no njĩkĩragĩra andũ backups. Backup. Ĩni. Ĩĩ, ngakorwo ndĩ thutha wao na mũgambo. Oh, Yeah. yes. Yeah. Namba ĩrĩa ĩ harĩa mĩtambo-inĩ hau thĩ nĩ yakwa ĩyo. Yes. Nĩyo ndĩratũmĩrwo request na tũkagerera tũkona iria maretia. Oh yes. Yeah. Oyo. Ona niho niho Tongu tongu niguo no ni anjĩrĩrie. Jina itakuja gani? Christopher Christopher Kamau. Christopher. Twende kazi getoine nigetha tuhote guikia kindu kimata. Kabisa. Ugienda ku engage na Kamau namba niyo hau mtambo-inĩ, support his art and he'll Wahenirie tindi waku wa maica ngoro yakwa gĩkũnengera yothe mĩaka 10 ndũraga ngwetereire ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia ndiũĩ wathiĩ Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria mbete ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi no kĩmenya agwĩtaga tũirio twega no gakena agĩgwĩta tũirio twega. Wahenirie nĩ ũkanjiarĩra twana tũtue maitũ kau kangĩ ndue baba na rĩu na nda ya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ nĩ wathũkĩirie maica njokeria mbete ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi no kĩmenya agwĩtaga tũirio twega no gakena agĩgwĩta tũirio twega. Jane Wachiko wa Sun City Magimaish. Ingĩamenyete Shiko wĩna mũthuri ndingĩatindi nena mangĩgũbuata yaikĩtie Wangario nĩ mũhĩnju ndĩmũtuge ahane tũirio twega ndĩmũtuge ahane tũirio twega njokeria mbete ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi no kĩmenya agwĩtaga tũirio twega no gakena agĩgwĩta tũirio twega. Matakidie harĩ George A Plus Motors manager nĩ ngatho Dax. Oima gĩcagi karĩ wathiĩ Nairobi ũkĩona wĩra ũgĩtuo supervisor kĩgacũka no kĩgĩatũma ndiamba gĩthakara kĩhana tũirio twega gĩthakara ũkĩhana tũirio twega njokeria mbete ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro warĩkia kuo na mũthuri Nairobi no kĩmenya agwĩtaga tũirio twega no gakena agĩgwĩta tũirio twega. Tesero Trends nĩo mahumbĩte magakiuga wako ndani ndani sana. Tesoro Wanja Sari arauga mĩtambo-inĩ hihi nĩ ũkahota, hihi nĩ ũkahota. So rauga live and clear mĩtambo-inĩ international. Asante. Kũrĩ andũ maretia ga smoky mũno. Cheza zote zote zote. Juthufu Gatongi msafi geithia weche buju. Fantastic. Rĩrĩa tũrĩ nawe njiguaga wega ĩkĩwendo kĩingĩ na kĩũndũ kĩho kũmũkania mwendwa kaiguaga atĩa kĩrĩ ngoro thĩinĩ gĩtiotanaga irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa Gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa. John mtata wa Sonko. Nĩmũgũkwĩra karĩ tiga gwĩtua nĩwe wanyonirie gwĩ smoki ndiũĩ rĩu ingĩakire atĩa na nĩwe wetirie ngoro nĩ mũthũngũ ĩ ngĩrĩa kĩrĩa yenda irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa. Ĩno nĩ mũgũkwĩra ceka tiga gwĩtua nĩwe wanyonirie gwĩ smoki ndiũĩ rĩu ingĩakire atĩa na nĩwe wetirie ngoro nĩ mũthũngũ ĩngĩrĩa kĩrĩa yenda irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa irio cia ngoro ĩno nĩwe ikeno ciakwa gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa. Oka Sonia. Tukiendana nawe mũrata wakwa mama Ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru ĩ thutha wa gũikara ta mĩaka ikũmi nawe kĩngarũrũka ta nyoka. Tukiendana nawe mũrata wakwa mama Ciro nĩ kwarĩ kwagĩrĩru ĩ thutha wa gũikara ta mĩaka ikũmi nawe kĩngarũrũka ta nyoka. Songo. Ĩkĩgonyi nĩwe wacokaga kũnjĩra Kamau tigana na mũhiki ũcio ĩ ti wa ngarĩ na ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbia ĩ nĩarĩkũgerithia ngero. Ĩkĩgonyi nĩwe wacokaga kũnjĩra Kamau tigana na mũhiki ũcio ĩ ĩni ti wa ngarĩ ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbia ĩ nĩarĩkũgerithia ngero. Karo wa Msaba Gaitheria Shiko Kinya. Kĩha kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Ciro ĩ nĩ gĩa kũrĩ twana twakwa ĩ megũtũra metanaga ndandi nginya rĩ wa mũgate na nĩ niĩ ithe mũmaciari. Kĩha kĩrĩa ndĩkĩrĩ nakĩo mama Ciro ĩ nĩ gĩa kũrĩ ciana ciakwa ĩ megũtũra metanaga ndandi nginya rĩ wa mĩgate na nĩwe ithe mũmaciari. Tukiendana nawe mũrata wakwa mama Ciro kwarĩ kwagĩrĩru ĩ thutha wa gũikara ta mĩaka ikũmi nawe ngarũrũka ta nyoka. Endana nawe mũrata wakwa mama Ciro kwarĩ kwagĩrĩru ĩ thutha wa gũikara ta mĩaka ikũmi nawe ngarũrũka ta nyoka. Ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbia ĩ igano nĩ macio ĩ mama Ciro ona ngĩkorwo mwendete ũgethũra mwenewe igano nĩ macio ĩ mama Ciro ũkũiganwo nĩ macio ĩ mama Ciro igano nĩ macio ĩ mama Ciro. Oka. Festus Waruinge. Anie ngekate ũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagira wendo na kaiyũri ũnyinagia gĩcandĩ atĩa ta mwana wa ndigwa kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. Anie nĩnjũĩ kuma waciarwo ndũrĩ waringwo itherũ nĩ mwanake tiganie baba wanyu nĩ mũthomi nake nyũkwa taguo eirwo kĩhonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Anie nĩnjũĩ atĩ ũrĩ mũthomi no nĩngwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie aga gũtũnyitithania ngũnyua marathioni ona twakinya igũrũ akarĩhio mehia makwa. Anie nĩnjũĩ atĩ ũrĩ mũthomi no nĩngwĩra mũhunjia wanyu atũnyitithanie aga gũtũnyitithania ngũnyua marathioni ona twakinya igũrũ akarĩhio mehia makwa. Niĩ Kamau ndoiga ndingĩkira rĩngĩ nĩngwaria kĩ ngoro gĩtihotanaga no mĩtugo yaku cikũ nĩyarega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire ciko gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maica kamaunyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kwini ndakũrora nyonaga tũgurukaga ciko gaitũ nyonaga tũgurukaga. Kĩũria kĩa mbere ndĩrenda ũnjokerie nũ akũhe iria atĩ mbeca nĩ muoyo o hĩndĩ twacemania wĩtagia mbeca ndigagũkũ ciaranĩirwo na Judasi ndigagũkũ ciaranĩirwo na Judasi ciko gaitũ kaĩ wendaga atĩa na maica kamaunyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kwini ndakũrora nyonaga tũgurukaga ciko gaitũ nyonaga tũgurukaga. Ũka. Rĩu ngwĩka atĩa nganja igũthire rũtige kuona ta ndĩ wa ngoma tĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie tĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie. Ĩwona wandega ndikuma ũnyuaga cuba kamarathioni nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko. Ona wandega ndikuma ũnyuaga cuba kamarathioni nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko nĩgetha ngue ngũnyitĩte guoko. Iwona wandega ngwenda wĩtĩkie ndũngĩendana no ngĩna niĩ ndĩ muoyo mahĩndĩ makwa makiugaga mbu ngĩrĩraga maithori ma thakame ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩ nja ngoro yakwa ĩkĩũraga ndĩ nja. Mrs. Millionaire. Rĩu ngwĩka atĩa nganja igũthire Tũtige kuona ta ndĩ wa ngoma Tĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie Tĩkia nĩ wendo ũnjagagĩtie. Oka. Wawero officer, Wawero ole, Kiserian Massive. Ũcio ena mbũri itũ. Nĩ arehe rĩu. Na ngĩmema tuka-inĩ kũu ndamera congratulations Gĩkũyũ TV full time. Wanjĩrire nĩ wagĩa na nda niĩ ngĩmenya ndirĩ kĩondo ngĩhanyũka kwĩ mami witũ ngĩmwĩra wanjiarire nĩ twendie ng'ombe nĩ tondũ nĩngũreherwo irigithathi nĩ tondũ nĩngũreherwo irigithathi. Ũiguaga atĩa Wambũi, ũiguaga atĩa Wambũi mũgĩtwarana nake wamenya atĩ nĩ mwandunyire kana wamenya atĩ nĩ mwandunyire tasha. Henry Kibe. Atĩ nguno itũ ngĩmĩendia choma na gacaũ gagĩthiĩ sare tondũ ndakũrora ndonaga birĩthi watigĩtie ta thikũ cibiri Wambũi watigĩtie ta thikũ cibiri. 1 2 3 chora. Eish. Eish. One. One. We. Koguo nawe nĩ ũrĩ gathithina kau gaceke. Gũtirĩ mũndũ gataumaga. Karĩa ha humility mtu humble. Tusikuone hivi hivi. Mimi si mchache. Yani unapiga gitaa umesimama lakini una dance internally. Jasho inatoka. Internally nakwambia. Nĩ wageithio nĩ Purity. Purity nĩ kairĩtu karĩa karutaga wĩra kũrĩa Outvest Lounge. Oh, Purity. Na kũrĩa New Carnation. Mena kina Faith. I tell you wako ndani ndani ndani. Yeah. Arakiuga mugithi iko fiti sana. Thank you so much. Arakiuga kũu no nyama marendia na irio, hakuna hizo vitu zingine. Ati hawatambui hizo. Hawatambui hizo. Leo ni mũciĩ wa iria na nyama. Na Kemagi Maisha kakiuga Kiambu tuko tuned tukiwa na Esika Supu Degwa mrefu ambia kama ukaini gitaa iko sawa acheze kamoja kake ni furahie. Tutacheza. Nitoko ina. Ulisikia wapi? Ulisikia na nani? Hapa hapa tu. We. Kama ukaini? Nkaramu na fejo ndandika. Wandika? Nkaramu na fejo ya HB ya. Ona kwa kigo nyiwa cucu hari andu makuragia mwanake ucio inaga atia kiki namba yaku ni ngwiciria ndukumaka ndamera nginya mwena yakwa. Na ni ciakwa ndamera he kada etagwo Dax ya njira andu acio othe maroria ngito ira kunywa atia ndimathomere kanyamu kamwe haha. Yes. Anjira ndimere people are different igwo ria guthoma na githungu. Don't feel sad because you are different from others. Every unique skill and talent has the potential to make you a superstar. Wow. Embrace your personality and unchain your inner strength. Oh my goodness. Don't forget, the one thing that all successful people have in common is that they were different than everyone around them. Good evening, guys. Good evening, too. Fantastic. God bless you, Kenyans. Otherwise, Kamau, no wega ugikorwo ugituririkania nyimbo ciaku, mwiroreri angigikorwo agibatara agwithikiriria e gwake, angigibatara kwarangia nawe, maundu megie ngita ni ubundithanagia na maundu mangi maingi, namba ya thimu tucokererie wega na noyo i hau gicicio-ini gia TV yaku mwiroreri, no ni wega ukiigua mugambo wa Kamau. Yes. Kwenda kuigua mugambo wi live niguo. Haya, reke nyanjiririe na karwimbo getagwo maguru meri gatikũbatara beat niguo niguo nigetha tuhutie tuthiite. Yes. Baba njĩrire mũtũri mũno ndagaga na mũherithia ngĩama ndagiragia gũkĩe wandigire nĩ thĩna twarĩaga nawe na ndiakũheaga ikeno ta iria wendaga wandigire nĩ thĩna twarĩaga nawe na ndiakũheaga ikeno ta iria wendaga ciĩranĩro nĩ nyingĩ andũ meranagĩra ndakwĩrire ingĩkagĩa indo tũkarĩa nawe rĩu gĩũkei na mũthuri guona ciana wĩonere ikeno ta iria ndakwĩragĩra rĩu gĩũkei na mũthuri guona ciana wĩonere ikeno ta iria ndakwĩragĩra. Magũrũ merĩ. Mau nĩ magũrũ merĩ. Oh yes. Na ũngĩthiĩ nginya thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkũrũkora kũu. Although nĩ lyrics no ndĩraplanĩra video. Tungoje video very video soon. Video ina come very soon. Yes. All right. Rĩu rũngĩ naruo nĩ wendo wa ngũkũ. Kamau akĩre harĩa nĩ tondũ twĩtĩkagia Ngai ĩyo kũhũrĩrwo wage ũira. Nĩ kũhũrwo. Nduge amen hau. Amen mũno. Na wĩra waku. Hĩndĩ ĩrĩa ndakuonire ngoro yakwa nĩ yakwendire na ngĩhoya Ngai nĩguo agagĩtũnyitithania iyũrwo nĩ gĩkeno ndiganĩrwo nĩ kĩgirĩko kĩnjĩtĩkĩra na ndimenye na mahinda wandeagĩra tiga kwĩgwatia atĩ acio nguonaga nao nĩ arata ũcio ũreta mũrata na ta mũndũ ũrĩithagia ngũkũ hĩndĩ nĩkinyaga akamĩng'ea na akamĩrĩa rĩu tiga gũita maithori ndũkanoige atĩ ndiakwĩrĩte. Ndiendaga mũno kwaria ũhoro wa nyĩmbo icio. Oh yes. Tondũ no nĩ njũĩ harĩa ciumĩte. Na nĩ ũrĩũka haha rĩu tũkũũria atĩrĩrĩ gwathire atĩa ũtungi ũcio rĩ ciainirwo rĩ na nĩkĩ na wamenyire atĩa no wĩine icio ũkĩaga gũthiĩ kũina cia rĩrĩ. Itũmi ciothe no cirĩũka haha nĩ ndĩũka twarĩrĩrie. Hena rũrũ rũngĩ rwerũ rũretwo Reke Twendane naruo rugaga reke nguhe karũgano mũirĩtu twacemanirie arĩ kĩrorerwa ahenagia tatawa ngĩkĩra hinya ngiuga ndĩmwarĩrie nake akĩrũgama kĩhe namba ya thimũ harĩa ũngĩkorwo rĩ njũĩ nĩ ũranjigua ĩtĩkĩra tu tĩkĩra twendane. Wow. Wow, wow. KRM. Ona takunyangĩte ona niĩ he rũmbo ndĩraruta rwĩ rĩanjirie na rĩciria no rĩu ndĩrenda kũringithia CD haha ngũtiga ndamwenderia ringithia akapera ya Footballer United. Ringa ngito harĩa hutia ngito handũ hothe ũnjethe tũigua gĩthauti. No twambire tũthiĩ press up. No nginya twĩke practice. Na gagĩkĩona Jopa Togno Togno TT nĩaingĩra irima nĩwe arethagathaga akĩingĩra na ndingĩenda tũgĩkorwo tũkĩrĩa ndagĩka ciake kabisa. Koguo nĩ tuge kwa heri bye ya bye. Kuonana. I tell you. Mũgithi ũhanaga ngari o rĩrĩa ũrenda rwĩmbo rwekĩrwo rwega ngari ĩkarũgama stage ya hanyu. Imagine. It is never enough when it is very sweet. I tell you. Ĩni. Otherwise andũ matigakĩriganĩrwo gũgĩkorwo makĩguthũka kũrĩa gwa Farmhold Ventures Limited Kabisa. na nĩ ũndũ wa mĩgũnda mĩega mwena wa Matu Town mena project ona mwena wa off Kangundo Road. Yes. Kũrĩ ona project ũhoro makĩria hũrĩra Shikũu 0700670220 kana Jerry 07006792 nĩyo. Oh, yes. 0700667922. I tell you na no ũgĩkorwo ũkĩguthũka kũrĩa Ruiru Town Doctors Plaza second floor kũgethanĩra na Cooperative Bank na nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩona offices ciao ũhoro makĩria nĩ megũgĩkorwo magĩkũmenyithia. Otherwise ithuĩ tũtikĩra maũndũ maingĩ tiga gũgũcokeria ngatho wa mbere nĩ gũtwarana na ithuĩ mathaa merĩ mega nginya thaa ici ciakĩrĩkia kwĩhanda wega thaa 11. Ngatho nĩ kũrĩ inyuĩ ngumo na ũgoci nĩ kũrĩ mwathani till tomorrow and our producers John Mtoto wa Sonko Ann Karanja thengiũ mũno makĩria nĩ wĩra mwega mũrutaga ngetwo MC Rosemary Kare KRM Duches wa haha kwa haha. Na niĩ ngacokia ngatho he Ngai ũcio mũtũra muoyo onawe woyaga thimũ yaku kana ũgaikara mĩtambo-inĩ gwĩkĩra bundles ciaku nĩguo tũkaranĩria ũgatũ watch live. We don't take you for granted. Ngai amũrathimage mũno akamũhandĩra mbembe ndaganu ũkona gwa kũrekia. Till tomorrow na niĩ Steve Njogu Kĩgonyi wa cũcũ. God bless you, God bless our country. Amen. Koguo kama ũgĩtumagarie na o karibu. Yes. Oh yes. Twanjagia na Ngai na tũkarĩkio nake. Oh yes. Nĩ mũndũ gwĩtĩtie njegeke ya Ngai. Aha. ũtugi waku mũingĩ wa kerĩ nĩ kĩheo kĩa muoyo ongĩkũhoya Ngai oya rĩrĩ ongĩkũhoya Ngai oya rĩrĩ Favor yaku ĩtũũre igũrũ rĩakwa na ũhithe njegeke-inĩ yaku na ingĩgakwĩta ndĩ na mathĩna kanyũkũ kandũmĩra ũteithio nĩguo ndikane ũndũ wa thĩ. Andũ maregire Ngai Isiraeli makĩoithio mĩhianano nĩ Jezebeli. Elija noguo akĩhoya Ngai mũno akĩrũgamia mbura mĩaka ĩtatũ na nuthu. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩhoya njetha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩ Wacheri wa Kariuki. Ire andũ Elija akiuga rĩu nĩ tũkũmenya Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ akorwo nĩ Jehova tũmũtungate ningĩ akorwo no mbari noyo tũgũtungata. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra andũ othe mũrĩ njetha na mũtinyone nĩ gũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka ĩtatũ na ngacoka mwamenya Jehova nĩwe. Elija akiuma mũciĩ arĩ na kĩeha akĩra Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.